noguo niguo ngwenda kwira andu aitu uhoro uyu wa kunyararwo ati ciringi 50 ni roko gaikiria mundu kura rekei turege na tungiurega ri ni tukuhota kurora andu amwe tau ndirakirire ndi nyiki ndaiga andu othaya mangiatuingatire Kibaki permanently ni undu wa ciringi 50 ni undu wa ciringi 50 hathara ya bũrũri wa Kenya ungirathire andu a Gatundu South mangiatuingatire Uhuru Kenyatta permanently hathara ya tungirathire multi-party democracy tungiingatirwo mativa hathara ya bũrũri wa Kenya ungirathire Mugikuyu mwenzangu na aria maraigua uria ndiraiga ni tutige kurora nyama turire njohi tunyuire 50 tuneirwo maundu twikire managi rekei turore mundu well built internally ngoro kiongo giake na mundu exposed ni ngenaga tondu mheshimiwa Kariuki wa Mwiri araigire kiugo kimwe thurai mundu muthomu mundu wanarwona mundu wanamenya maundu uria mekagwo na mundu ungithikiririo atirire waihura reke ngo PK Patrick Kariuki former first MP wa Gatundu North no uraigire uguo and I like that ona gotoni riki muthomu kurogia thomu we nararugama acha joke juge no dikia ngenda ukadu no okay no joke juge undu ungi bona waihura no ginya ithui turi agikuyu oguo wagweta nie ndi wa kiama kia UDA nie ndihithaga na the reason ya guthie kiama kia UDA na ni kio ndugamite na kio Gatundu North tondu Gatundu North nio majire thi UDA no makimuria niki na UDA ndikire thirikari-ini makijira ni undu wa bottom up economic model ni tungikwirwo thie tureka ntugaikia ciringi muhuko na tuthondeke bũrũri mwega no wetwe wagiro no nie mwenyewe ona niere orona niere believete na I'm a social economist as I told you na believete na devolution na governor haha believete na devolution na believete na social welfare ya mundu wothe believete there is a wide income disparity ati itonga igatongoroka thini magathinuruka I believe na go close ka gap ka tukuaniririe I believe na kuinua andu aria mehare mabambatire na njira ciothe na kindu kiria ingienda kwira andu a Gatundu North ni atiriri no njage mbia cia kumuhe no nie no gwikire undu no gwikire undu ni ukindi professional ndi gitonga itakiri muthini no ciakwa ni cia family yakwa ke tukodaga kwamba ukwira ni tukura mundu gutonya debate yo tondu turi gwita professional turore tondu hena kiuri kimwe kiwagweta marorio tiriri jenga no atwarire andu bottom ri tutikoda gocokia bottom twara matutwarire niguo andu matuike bottom ya cokire ri 9 years kamari mai ma bottom matora bottom a principal assistant to the head of state ne ndo wadirikana kugo macho maundu no tidibeti omuthi tuli gweta rigu kena PhD uikare the haha witendo ari angetwari deputy governor de ndo agicenjira ni mwerwo governor no cenjagia deputy governor ni rubber stamp no mucenjirie gatiba itu ya Kenya ona deputy president ni rubber stamp ya president no tutire twakorwo tumete bottom tuturite bottom since independence ni hindi ya bere twaiga ni ithu twina say ya kuga andu acio maragadite thirikari nusu kwa nusu nende tuturiaria hakuna serikali na mwenyewe ya gikuyu tugithie kurikia na kindu kimwe tugicana na njengari nwaragia gikuyu nwaragia na tukaigwa ugitumira thimu turanagia na njenga atiriri kigo akiruga mari ni utaga mburi yo tongoria ni atonyagwo ndugira ni athuri kana utaga kimandi tondu riri hathara ria turonire ni atongoria akigo kurumaga president king'ang'a-ini kumutua tuhu ona kumwaura nguo riu ri ihe no irona ciana no irona riu nawe ugithie wa matingari ukarumwo ni ihe ni cionaga mujumbe cionaga governor akiruma president internet nderiganagirwo kai mutatonyagwo ndugira mukaruta mwaki muna ati nieta wa honwa matinga ne ndathire ngiruira utongoria tondu kuratuika atiriri ni ifege ni andu holo andu matari gitio atiriri ndi tutoruma president ndi daruma president ndi daruma president kana deputy kana governor asha thengi muno tugi atiriri
undu wa mbere na niwambiriria wega Mugikuyu ni ari na voi uri aikaraga magacira na Mugikuyu ndarutaga muthamaki nguo no amwirire na ngiona ari njaga atengere amuhithe njaga iriku njaga iyo kiria kwahengerecanire bururi ni twagire voi ya guikara thi tugacira ta ruri tukorania atiriri niri kwiririo na niri kwirikiro ikumbi thina uria wokire ni ati riria twatuikire atongoria aitu ni marega kwaraniria twagiriirwo mundu gwitwo ndiritu ndingirora nyone hatiega hatirathi wega njite voi njidute ngoima tuzi twariri hau turi voi-ini tondu muri voi-ini gutire itari ario na ni magunyite baru ati kwaria king'ang'a-ini kuruta mutongoria nguo ni mahitia manene twagirirwo ni twitane ta athuri tuge handu haha hatirathi wega tuge giki githaka ni kianirie mbwe tuge giki Kenya ni gitire na ndumo turi athuri turanie tugwika atia uguo niguo maundu maria twagirwo ni gwika na nie ni kete uga atiriri ungithikiriria ndiri hindi ndarugama muthenya ona umwe kwira mwalimu Kahiga uria goikari governor uria uikarire giti tondu ni governor uria urungie ndiri ndarugama kumuruma no ndimwirire atiriri kono ni uroragia ri ndingiekira ciunguyu ndemu kono ni uroragia ri ndingiekira maramu maigite social distance maramu manyire ni mamenyiragia ni kwagire covid meka uguo na maundu macio ndingiekira kumwira no ndimwirire atiriri governor haha ri cenjia mukinyire tondu na kuria guthiaga ni atiriri muthamaki gutire kimenyi moturaga no nginya andu maikare thi maranirie merane haha ni tweka muona atia mwaigua atia na nikionaga athuri atene ni mari foi ungirora mundu gwitu Mwai wa Kibaki ndaragia muno ni ari andu mamwaragiriria makamwira maundu ajenga wa Karume athuri akindiriku ahetia ona aitaruta handu gutire mundu guthie mwira muthenya ni uitire ruta nikumwira hau rucio githire ukaiga ngachibu ha kanwa-ini tondu ruta miaka ni thira ni rugwika atia ni rugwitika uguo niguo mundu atiragirira muthama ona riu ngwicirio na riu tutiurite muno no tucoke voi-ini tucoke ndeto ino baranginyo macemanirio manjira twambe turanie atiriri ni ha mbugi yatereire muriha ngirikia njire andu anyire atiriri tigite ndirenda tondu ni gwitongia ndirenda gwitongia ndiagitie kanyamu no ni atiriri ni ndirenda kurehe uigiririku wotongoria wa Nyeri kuria matura-ini ni ngwenda kurehe uigiririku wa andu anyire kuria matura-ini nigetha MCA ona korwo ti muthomu decision irathondekerwo public participation yaugire twambiririe matura-ini na ti andu matura makorwo mari athomu nigetha itua riria riratua rigakorwo riri na uigiririku rigakorwo ni itua ati ni andu acio mari kuu ni maritikirite maundu macio ni mutwira andu anyiri wa matinga ni mwaguka gwika na maundu macio ti maritu it is not rocket science ni maundu mekitwo na mudiru ni yagota kule wa charity ngiro ni igai araka ithu tugekira ciunguyu ndemu ugathi kule kwa mundu gwitwo Kibutha Kibwana ni iganda araka kule Nyeri tugekira maraiga social distance maundu macio ni muturagwa no tugarure kiria tukubata no kuyana kiru to political goodwill na wa matinga kiria ararehe metha iguru ya governorship ya Nyeri ni political goodwill kwenda guthikiriria andu aria angi tondu gutire kimenyi motura uturaga njuge nigetha ngitiriha andu a Nyeri mutikamake ni tuya ati thiini wa kirikaniro Isaka Kenja ithima ni ciahobokire igiri ona cito igiri ni hokete governor mbere na wa keri no governor wanyu wa gatatu githima kia mai mechama nikio giikarite haha wa homo wa matinga nigetha mathina ma Nyeri matuike ma uthiro githima kiria giateithia andu a Nyeri ki handu hana niguo kirikaniro kirauga tondu kuri andu maranjira wa homo athurwo governor no gukuo kuthamira bana githima gia gatatu kiria kiumburio ni Isaka gitiahobokire na nikio kiriko nikio giki kia mbere nikiahobokire na gia keri ndiritwa gacagwo na gakuru no gia gatatu nigikurehe maendeleo Nyeri turehe iganda handu hakuga mulika mwisi matawa magi jenga nditu malekiro magitwo mulika mwisi turehe wira itwike mulika biashara mulika pesa no ni ndodora urena kimako muno ati urekira matawa kauga mulika mwisi ni ciana citu ureta mwisi maundu macio ni mutwenda kugarura na drama kire muno by the turio hau na go ni umwe wa agenda cia kwiria cio korwo ciho ati kuma riria kwerirwo ni ukurikana PC Raburu riria okiria kiuga Nyeri for Jesus ati Nyeri ihingaga by thaa 3 Nyeri ni yakoma honestly town by thaa 3 cio tuko mugwika atia mwanjie kurehe 24-hour economy thiini wa Nyeri gucia macio ni maundu tugugwita twariririe to ni kwi narrative ya rehirwo Nyeri ya kuraga na kunina Nyeri kahora no maundu turonde oria turathiaga thiini wa megithi itu
tukirekeria jamba ya wira tutokena tukumwita muthenya ungi ona muretio ni andu no tondu na ithuĩ no nginya tukĩrĩhe no nginya na ithuĩ tukĩrĩhe twethe kamucara no nginya auga nĩ gũtarotaraga nawe nĩ bara wakaga nĩ ndemu hena ndemu ũrorio kĩũria tũtigũkũrĩria haha yarĩ ihe mathĩra na Kieni hena bara nene mũno atĩ nĩ yarũgamirio na ndĩrakwo nĩ njũĩ acio maundu muguthie tutigutia tukianika muno maundu macio acio maundu muguthie na arua ugakwa nie ne ngwenda kwira andu agatundu ya rugongo ati gatundu ya rugongo ni munjui I'm tested and proven kiria ndiraiga ni wira uria haria ndakinyitie nengerwo mweke thie na mbere no rita riri ndoka go save generation ya nake na airetu mathukuru ni ndakire mathibitari ndakire na uroma mothe ndekire ndie ndamutiga gwithurano ka gutari rita riri ngwenda guka kurehe kindu twita generational change ango ne gutigirira that in every walking distance kuna technical and vocational training center tondu secondary schools ni ndagiakire wa muthia ndimwire yo besha ona cioka itigiteithia itura tondu mundu ucio amuhe besha ni giti aragura na mwambe mwiyurie ciumite ku all over Kenya rekei turage bia rekei tucagure atongoria ni hakwa miaka yodi ni thurite MP aingi muno ni ndaheona ndururu President Uhuru Kenyatta turamuthuri atagutuheona ndururu President Kibaki turamuthuri atagutuheona ndururu na ko mwikuyu ri no etekere athure atongoria ega ri turierutiri wira tukuruta wira mwithure na munominate na UDA tondu ni ngwenda guthie bunge ngarikira turekeria asante sana ngatho nyingi muno nitukenaga ria twagwita na mugetikira guka no turi gwitaga muthuri ndona andu aingi muno makiuga haha Jairo Liza the incoming governor county 019 watching live from Mugunda Kieni West goko no Wahome wa Matinga Nyeri's 5th Wahome wa Matinga say hi to him ni nyingi muno waigira ni gwithi ugerie kumacokeria ngatho nyingi muno Jabaira ndero turekerie hau mwanake wetagwo Mburu ndego Mburu ni ndekwira kigo Mburu kuria kirimire tumutaka Mburu wotoka mweta Mburu ni aratuthikirana ni ajira ati ni ndakenio muno ni athuri ucio cira ucio twa cira ona nginya nyina wa irimu akiuga ni twaruta wira mwega hwaini twakorwo twina Professor Ngugi Njoroge na Michael Jenga thiini wa radio ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tugithie na mbere na kwaririria o maundu oro maya kiugo kia mwathani agaratia 5 kamuhari ka 22 na 23 eroiga no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana na wihokeku no horeri na kwenyita uhoro-ini wa meririria ma mwiri maundu macio gutire watho ugite matigekagwo ni agaratia 5 kamuhari ka 22 na nginyagia 23 santi ngatho nyingi muno turekeria hau Anthombe ni akugeithia muno mitambo-ini sana turekeria hau na tutikuongera kana turutarute ni tugwita thuria muthenya ungi tuke nyingi tuthie na mbere na kwaririria o maundu megie maundu maria matukonie ithuĩ twita aikia akura mutindie thayo mongirore magukumia na Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nayo nyerari ingi igugitwo Jambi Wanjao tayari sana niwe wikuo Mike Jenga ngwihoka ndirite na mbere na kugena muthenya mwega maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa 5 ngwira maya ni mohoro maria tukoragwo tuhungurite matura-ini matiganite tugakumenyithia maria marahanika matura-ini maitu ni njitagwo Jambi Wanjao na riu tukiambiriria ni ati minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni aratanywo kuruguria mubango wa guthomithia ruthiomi rwa githungu kuri arutwo a kothi cia ugima wa mwiri aria mathomagira college cia KMTC ikinya riri riukite thutha wa thirikari ya Kenya gwikiranira ngirimiti na thirikari ya Ngeretha na gutwara aruti a wira a ugima wa mwiri mwena wa Ngeretha. Mbere ni ati aruti a wira a muingi aria marenda ite cia uteti no marathie na mbere gutiga wira kuringana na gatiba o riri gwatigaria thiku nini. Riu tuthie mwena wa Nyeri tunyitanire na Martin Munene
riboti yo ya Martin munene nä tå kå mä må kä ra wega wona ciehanda thaa 7 thä-inä wa metha itå ya Inoro Miaraho. Hatikä ri å ndå å ngä tå gä na kä rä ko tũcemanie wona ciehanda thaa 7 cia må thenya nä getha tå thiä na mbere na gå tambå rå kä ria marä a marathiä na mbere na kå hanä ka. Niä njätagwo Njambi wa Njau. Shanuka nogeria rundi rwa Zenka rutari joherera ugikomba ria mbere. Zenka Smart Loans for Smart People. Gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wakane. Gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore. Mankus asokete na dereti mwaki. Problem wera twena thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka. Koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ fridge, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Igĩra view sasa wĩonere motaro ma Mankus. Nisiposhika simu, wacha makasiriko nani. Huwezi jua ni kwa nini. Labda nimeshikana niko job, labda niko kwa kona mbaya, au hata kwa choo. Naweza pia kuwa niko kwa mat, ama juu ya nduthi. Wacha kununa. Sio kila wakati simu iko kwa mkono. Kuwa mpole. Hapa tuko kazi, najaribu kutafuta riziki pia mimi nipate. Alafu nikifaulu, wengine wamengoja tu wanitoanishe. Wacha tufanye bidii. Simu